niho twakinyia muthia wa mohoro maitũ ma umuthi ma Inoro thaa 3 na ningumwirite themwe muthenyi wa umuthi ni surprise mugeni o mumwititie manga mwetha ni akumwira kana ndimwethete kana ndimwethete no Ngai nake ni arakinyanirie mahinda finally ni ndamuona riu nigetha mumenye mugeni witu no mundu gwitwa Regina ni eguthaka video ciganona nigetha twanjiririe ndereti ya umuthi urakabura ka mucii ti gwikara wikarite hau wina t-shirt andu awira airia marahitukira kuu nawe wana takire mundu rume rikare wega ya tukuo twega tungituma nginya muthuri wakwa tuke interested nawe tumaga goko ni atigire maundu macio atigire niki tondu ngiroreka ona ndagikwariria hatire kindu kiega ka thiini waku mwiri waku ni mwega no wamenya kuria kuhitukira hatiga nawe urakoma na nguo nyingi ukarara ugithithina tondu wina layers ta 10 we nduhoe wambiririe kuga hari araikara tha ici hage micumari inde maikere kitara kiria arara kenge meigua ino wale toria Jesu ene njira ya mucii ona ari muriu ino wale toria Jesu agatire itharu gutire mundu wina thina nake na wenda wega oera mutumia ucio ikaraga nake one mundu na ekonio kuhingite akwire ni agugutwara out hingura yes narua ona rucio ni muthenya utiku ndugituika ati muthuri waku out ara eto hingite woman is guilty ogotigwo hau na no ikurio wa muthenya wa umuthi etagwo Rev.Lydia Kahiga wa kanitha uria thomaga nyendete muno wa PCA karibu sana thank you so much Inoro TV thank you muno mafans ma mĩciĩ itũ magwĩtĩtie tũgwethete ni uyu pole ni kujatha muno no rĩu nĩ twakena tondũ twĩ nawe gũkũ ni ngai na ngũhopu kĩu manyoteire nĩ megũcemania nakĩo mũthĩ muthenya wa umuthi topic itũ nĩ hũthũ mũno turarĩrĩria itemi rĩa kanitha mĩciĩ-inĩ itũ kanyoni gakwa tunyoni twana kũunja turanjĩra atĩrĩrĩ amwe manjĩrire rĩrĩa mũtungatĩri agoka ũkamwĩra atumia ake niega mũno kanitha no nĩ maremire mĩciĩ agacoka akaingĩra kwaya agacoka akaingĩra JPRC akaingĩra evangelism nĩ wa Sunday school committee ni mwalimu wa Sunday ni officer wa brigade no amenyaga mutungatĩri kana no PCM afuatari ona no amenyaga kana father ni ekunywa mai mahiũ akĩhunjia niwe rĩu koigi wa CWA mutumia okuma mande ngina mande ndonekaga kanitha hakuhĩ ekĩre gĩtambaya gĩa cwa mũciĩ nyũmba rĩu athuri matigũkĩũrai hau ti hega jambi na gutiagĩrĩire gũkorwo kũhana ũguo nĩ tondũ Ngai nĩwe mũmbi wa kĩhiko na nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhiko na nĩ akĩendete koguo ona mutumia nĩ agĩrĩire gũkorwo ona Ngai angĩkorwo nĩ mũthuri ũrarora kĩrĩkanĩro kiuga atĩ ona ũngĩkorwo ũngĩaga kũmwĩra kiugo na wĩke ciĩko iramũkenia mũthuri ũcio no ende Ngai waku tondu ni arona ni wagĩa na undu mwega thini waku koguo na rĩrĩa ciko ona angĩkwĩra muthuri ũngĩgwo ni aranegena geria gũcoka tige gũtuĩka ta hĩndĩ ciothe ũrĩ nja nĩgetha onake agakenio nĩwe tondu rĩrĩ utakĩrĩ wa kanitha wambĩte gũkorwo wambĩte kũhika na ona angĩkorwo muthuri agokorire kanitha-inĩ rĩ Ngai nĩoĩ na nĩwe mwambĩrĩria wa ihiko na niendete ihiko ikĩrũgama so ni ndingĩra atumia na nĩguo kuna noguo tugaga mutumia ni make sure gwake muciĩ muthuri ucio ni aramenya ũhonokio wake na njĩra ĩngĩ na muthuri ndakĩmenya ũhonokio na kwĩrwo Bwana asifiwe meragwo atĩa muthuri akumenya ũhonokio tondũ wa ũrĩa we endaga tondu muthuri kuri uri arakienda ni arenda uikare ni arenda umwaririe wega ni arenda riria fatara mafataro maria Ngai amuhete tondu ni Ngai umuhete akamonaga hatari horo wa kwirwo ati anga riu anga twi hindi ya ni tuhingite twina kikomano riu ni twambi kuma riu ni twinyerekia hendi awinyerekia aiko ni ukwenyerekia muthuri endaga kwamba kwirwo tene na heane rutha tondu wakinyerekia muthuri atoye atia haya
tuhoyagia ruthi eni tondu riri angikorwo ndakenete ri wagithi kuhoya ngai uriku na nowe muthuri ucio ngai uria ahoyaga na no akuigua koguo ri utanamba ukimenya kwina wenyerekia ukatene ugwe mwire kwina wenyerekia kuma next week twina kigomano umwire twina kigomano no ngiona ndakuigua umagara mweherere thiko ithatu tondu ni kuri gukwira kigomano no gikorwo ni urira guikara na ndurenda guthie 6 to 6 ngai agitikagira nduhige 6 to 6 wakinya thinacara cia hwaini nduhingure nginya riria agakinya haria ni agakinya tondu ngai nowe uramutungata ni agakinya handu akuri ai ka utahoyaga thiko ici urehinga ri ni gugakinya ni ikarugendo nake okorwo ndagwitikia nginya 6 to 6 abotige riria uri mwira ni ngwenda guthie kuhoya thiko ithatu ithi ndwamweherera ni na hindi o ndagukugia ni gukora gwetereire agiuka na ngai nawe ikorwo agicoketie mahoya ma hena mundu kunjirite nguri atiriri na ni ndirenda kuruta ciuria icio tondu ni ngucikirite hana ndingienda ciure na riu ni ukire he mundu kunjirite mutungatiri okwa muri atiriri kana nio mandikagira atumia guthie mathiko mothe maria me kanitha-ini riu atumia me mathia mathiko na nginya matie mukui no tondu mundu ucio ni wa kuu ri na mutungatiri ni agakorwo kuo reke ndimwire acio ni athu marori reke ndimwire niki tondu atumia makiinuka kuma mathiko na ni sorry mainukaga makiriaga nyama tondu ringi na mundu no na mundu akona kuu ni kurukagwo nona kora andu maraga raini koguo andu ndugeciria ati gukua ni andu gutuma andu menyerekie mainukaga makiriaga nyama tondu rimwe athuri matitwaraga atumia ao nyama yes koguo atumia icio mainuka ri githe ndathire mathiko ni arakimenya katha iria ri giuka githe ndathie mathiko kwao aikaraga kahoa na athie mathiko kina ngofu ni oraga ikinya ri githe to rucio nginya gicoka toguo riu koguo nangiuka kiriaga nyama ri na atumia aria angi maikare marie nyama iria mataguragirwo ni athuri ao ri ndangiorio agithire mathiko no riu ri atumia aya itu nao ri ni tukenaga muno maria honoku to ni matuhoyagira no nao ni mehagia matiretekira gutwarwo out riu hau niho riu ni koguo niho tondu ni ahonoku sana riu hau niho ru na ni ndimarana ngamera mundu watoro ni muthuri waku out ona wethi uikarire sinatabu na ndurahota guikarira wethi uikarire ukiguaga ona ukorwo ndiraikara wega tondu kiana giti gia kanitha sinatabu igana uguo nikaraho no ndimera unyite soda yaku uguo na ndukarekie no githika hinda ukamba ukanyua yothe tondu ndukwenda ni muthuri ni no ende kuona uregaregerete Ure atumia aya mararega guthie out ri thiini wa atumia 10 ri ni hagiaga teri megwitikira no riu etikira guthie out acoke kirania rukuoi rukinyete kuu nyina wake manikira thogithie ekira sport yete ni ekuigua heho acoke ekira kiruburanai haningi na gicukai riu muthuri akirigwa atiriri ucio ndangitwarika out na tamakana hindi oratoro mukawa wa bata na riu kundu kuu kuhire tu Gen Z tuhituka kuu uguo ri na mutumia ucio ni agiriire agetha nguo cia guthiaga handu yes na aguri na muthuri waku agakurega kuo by the way na ntura atumia uguo tukarege kuoya ati karakinya ha ni kwendete tondu kuri muthuri tumia guthie kuhurugwa gakuo ni muthuri gaka gatingekirika ni ka muthenya uria uratwara auti tika guthia kiama ni ka muthenya uria uratwara auti koguo muthenya uria uratwara na wona kiriendete ri gura gatako onawe wigurire nigetha muthenya uria uratwara auti tige gutigwo no kai ukamenya aratake ura metagwo tigo ikaraga hau nunite uhana tora hoya na muthenya wa guthia auti kindi ni uru kuhoya no to nginya kihoyo na hinya no rakarite agakena mutumia ati jambi uliza Reverend kwani mama wote usikia baridi ito ile vile mataria no wega ni kiari wega kumatwara out ni gatari de terese mina ya tumia ni tugeragia kama kigua heho niki ni kumenyera tondu ni amenyerie kuigua riu agikorwo riu mundu ri kuria rauma ni kuria kwina heho ri na ringi ona ringi muthuri o ringi ndaramwariria wega ringi ni amenyerie kuigua heho na akaga kwiciria ni muthaka kai moho itambaya cia ngiondi kai mumera no menya riu ni muratuma nginya ithuĩ tũgĩe guoya ta riu niĩ ngĩrĩ mũbithi ngĩbatiĩ gũkorwo na gĩtambaya kĩa ngiondi ndũrĩ mũrũmĩrĩri no nĩ mũranjĩkĩra guoya tondũ riu muratuma andu ta ithuĩ metigĩre to turarigwa atĩrĩ riu ndaingĩra ngiondi rĩ na niĩ nganjia gwĩkĩra gĩburana aca nĩkĩo twĩkuo nigetha atumia mahote gutungata mĩciĩ yao na makoro maria thaka tondu guthakara ti kwirwo ati tondu ũmbirwo ũrĩa ũhona no kĩmbore guti mutumia muthuku mutumia wote ni muthaka
kuringanaga na uria aretua na mutumia ti hewa iguaga ringi ni kuigua ringi muthuri ora muciamwira we uhana nyina wa andu angaki na riu kungikorwo kwena space njega mutumia ucio na riria ari mucii ndagutukania ndagwitukwira niko turoka hau kuga atiriri mutumia ikara nigetha muthuri waku akwende tondu mutumia na rimwe ndekagira kiurara ni heho na kuguo guo ngoro ni tondu wa kia hakina riu ikara ndikiohe ndikimenyerere tondu ndina heho ngoro no mutumia ucio gikorwo ni araigua akenete na akenere muturire wake na atumia makene mundu akenere tu guikara tariu Njambi we wi mwega urauta wira waku ni njira atumia ni wega gukorwo na kaundu wikaga handu ngigurira kanyamu ati wina gakuo ngigura kega ugakorwo nigetha nawe ri ukaigua wi confidence in yourself ati no umagare na wike kaundu ti wirwa ati ni munathie uhiki ukarigago ni nguo riku gwikira tondu ndukiri wagihumba kiurara tondu nguo ringi ni irathie kinyihaga ikenenehaga kuringana na uria wagiikara na nduri gakuo ga gucenjia ika kaundu utuke confident umagara endia marigo haria nja ugeithio ni atumia atatu uri okuo ugakena umagarie matumbi maku matware thoko ugakenera undu ucio nigetha undu ucio riria wacemania na andu angi makwira wi mwega ukaigua by the way ona ndingiakwira ndi mwega ni mundu ra wi nyumba ri ndi mwega ni no gaikara ukimenya wi mwega ndoka guku wira-ini ndatinda ngirwo ni ajimu guku ndi smart ngainuka ndi mundu very happy na wainukirwo muthuri ucio no naga gukwira ni uramenya wi sawa mundu ne umagare agekaga kaundu thie supermarket na wangithio ni mundu tiga kumwira cindwe hatire cindwe ni geithika ona we mutumia wa mundu geithika kai kuri na urakinyuka kwa muthuri waku ti kwija we na ringi mundu ucio ni kuonana uria Ngai akumbite na wi mwega na ndunehia ugaikara ugakenera muturire waku nigetha heho itike kuingira ngoro tondu nikio andu marehumba nikio andu mehumbaga manyamacu magakihumba tondu ngoro heho ingiri na ringi mundu ramwe nake nduraigua ringi ndarakuhe tondu akuonaga karigwo riu mandokaka ndokaku riu na ndio tondu uraigua na giburana ithe wako imbukia therete akwaga gutherate na ni umagaraga we ithe wako imbiki akwaga gutherana ni oi kuri arathi ona matwarana guo matironeka tari ona matitwaranaga Njambi weni wendu wamona matwaranite ithe wako imbukia rio kuria nake mutumia arahinga akigeria gukumukinyira tondu una ndarenda horo wake ona ni amwiraga ingira nduthi tucemanie thiteji kana ukaga na ngari iyo nini ndinona mutata wa kundwara hindi yo raigua uguo ithe wako imbuki ngine na kagoti na gacati ka mahua atagikuraga agigwikura atia ahana kajana ndakwira riu ona mutumia uyu ahana ta mamu wao ana itaka bikidage ndohoro wake wero ni ugutwa mutumia ni agutwarwo out wero ni ugutwarwo out koragwo na gakuo karia umira wagacomoko na kega kena akiuga hiya uyu no this is my wife yes hena mutumia kaguru wa kuria Gesha aranjira wega sina tabu ni ikaragira augire we ndangĩinaina afana wakikaria anakaria wene bora nduranywa njohi githe nduranywa gacoda gaku nywa gacoda gaku no ugutwarika na ugithika indo ka make sure ni watika wakanina we tathikiriria githua koine wa macaria atumia mekiriire mutungatiri gukira muthuri wake atie kana ateo akahike kanitha tagateo riu agiteo nayo micii no riu nawe urakiriganirwo muthuri niki ati ni undu wa kanitha na githua araiga atumia niyo matwaragira mutungatiri mai mahiu haria na gathamos na no riu nikio mutumia na hindi yo ndahe ya muthuri wake mai mahiu ona ndangi aumaga tene ethambe na kiria gukora ndu akigwa atumia aku ni marema hau ni njui hau na ni tumeraga reke muthuri niwe ona ni muthamaki uri kungi winake tiga muthuri ura winake nyumba aya ngitia thamaki aku ona mutungatiri ucio akiri na mutumia wake muthamaki ni muthuri waku muthuri ucio nari na gothamaki gake nawe niwe queen wake ikarata queen na handu hau haku ha muthamaki ucio waku uhaiyukie wega hatige kuona mundu ungi ikarira gite wega na guikarira gite wega ni ku make sure ona kana wauma tene muthuri waku no atika wa mubanga mai mahiu wamekira thamosi ati gutire mundu uri mukenia niwe na ni aramenya kava eterera aigwa ni akweterera to ni aramenya we kuri uri mutungataga na njira iho yes tuirio twake turore tucokerwo ni njira mutumia okorwo ni gukurugitwo cokiro cia muthuri waku uikire tunyanya twegega wongerere tuguta uthondeke one hari undu weka yes akiri no mutwarire tiete ni kumutũmanagira wina kuu uguo buroti ni muheire ithe wa mwita yako iboki ni muheire yako iboki mwetherethanie tai na mbiro muno
ithako ibokiria arĩire nĩ arĩire na wewe broti ũkĩendia kari kĩ ũrendia githĩ ndũkwenderio ũkwendia ũrĩa ũkue icinya ũteithie inyanya ciĩ mũciĩ. Hena mũndũ ũretwo Mwangi Kabũrora wa kuma Mombatha arauga era mũtungatĩri arĩria atumia arĩa makinya kanitha-inĩ nĩ atongoria ega na thingu no makinya mĩciĩ nĩ mwaki wa gwetera haraihu matihutĩkaga. Nĩ ũru mũno tondũ ndauga mutu in fact kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ atumia athĩkagĩrai athuri anyu kia wendo. Athuri nĩo meragwo mende atumia, athuri nĩo magire kwenda atumia no atumia magire gwathĩka. Wamwathĩkĩra na ndũkauge ndĩramwathĩkĩra amba wathĩke, wamba gwathĩka nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũrahoya nĩ Ngai wa onda nĩ ona nĩ wetĩkĩra gũikara harĩa harĩ haku. Rĩu waikara harĩa haku ũrahoera wĩ hau Ngai nĩ agũkũigua, Ngai nĩ agũkũiguĩra tha na Ngai nĩ agũkũigua. Ũrahoera rĩu wĩ hau ũguo Ngai nĩ agũkũigua. No rĩu ndũgĩkorwo atĩ wathiĩ kũrĩa kanitha nĩwe bwana asifiwe ũkĩhoyaga ũkĩrĩraga ũkĩhoragia na thiomi nĩ mũratongoria we ona nĩwe wĩ harĩa wĩihũrĩtwo nĩ roho. No mũthuri ararigwo atĩrĩrĩ ũyũ nake no who is this a different person ũyũ nĩ mũndũ tofauti kũrĩa nyonaga gwakwa nyũmba tondũ mũthuri ũcio nĩ hau nĩho rĩrĩa tũgwĩkĩra atumia itambaya nĩ tũmakaga rĩmwe o ũrĩa mũndũ amakaga rĩrĩa kũhikithania nĩ gũkaga athuri makauga ũcio ndagekĩrwo gĩtambaya ũcio nĩ wakwa tondũ mũtumia ũrĩa mũĩ mũthuri wakwa goka karega akauga ndikoho gĩtambaya ĩni tondũ rĩu ararigwo atĩrĩrĩ woho gĩtambaya atĩa gĩakĩ na gwakwa ndikũĩ kũhonokanie. Ũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũrutĩra wĩira nĩ mũndũ ũrĩa ũkuonaga kĩroko ũtarĩ ũrahonoka ũrĩa ũrakonire hwaĩ ũhonokio wathira ũcio ũrĩa ũkuonaga rĩrĩa ũrĩ mũrakaru rĩrĩa iria rĩitĩkire rĩrĩa ngirathi cioragwo nĩ mũirĩtu wa wĩra ũrĩa ũkuonaga rĩrĩa mbũri cia neighbor ciaingĩra gwaku ũcio nĩwe ũngiuga ũhonokio waku harĩa ũkinyĩte no ti ũrĩa ũkuonaga rĩrĩa wathera wathakara wekira nguo ya blue ĩni na wahonoka na nĩ kũrĩ kũhonokio keho parokia Kiambu Town rĩu ĩndĩ wĩna parokia Kiambu Town nĩrĩo ũcio tiwe wĩhonokio waku ũrĩa ũkũĩ rĩrĩa ũtarĩ rĩrĩa ũrĩkĩtie mahoya rĩrĩa thitima ciora rĩrĩa KPLC eka kĩũndũ ũcio kũĩ hĩndĩ ĩyo ũcio nĩ ũngĩruta wĩra wa ũhonokio waku. Angĩkorwo ndangĩruta wĩra wa ũhonokio waku coka rĩngĩ ũturie maru wĩra mwathani ndeithia tondũ ũcio nĩwe ũkahonoka nĩ tondũ wa kuona ũrĩa we ũhana. Koguo kaire mũtumia athiĩte kanitha-inĩ nĩ ambe ahonokere mũciĩ. Haya nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũcithoma. Hena mũndũ ũngĩ ũraiga njambi he atumia mangĩtũma ũnyarare kanitha nginya rĩrĩa ũgakora. Oh my God. Ngai atũiguĩre tha njambi. Man, you are suffering. Athuri maranyarirwo nĩ atumia ahonoka. Gũtirĩ mũtumia we hau, gũtirĩ mũtumia. Kari athuri maroka. Tũke cia WhatsApp twambe tũmenye atĩrĩrĩ. Ngai nĩ wakinyĩrio ngeithi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ken Kim wa kanitha gaitũ ka Joshua Matenjwa. Nĩguo. Kaitũra ritũ rĩa Kamandũra. Nĩ ndageithĩka. No rĩu tambo tũrĩ atĩrĩrĩ atumia maratũma tũmene kanitha nĩkĩ na nĩ wageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Lucy athomaga kanitha wa PCA Kahawa Kahawa West. Okay. Yes. Abotire atumia maratũma tũmene kanitha nĩkĩ. Rĩu nĩ tondũ rĩrĩ no ũkĩrege gũtũma mũthuri ũcio amene kanitha nĩ tondũ ũrĩa arona mũtumia ũcio agĩka mũciĩ na ũrĩa arona agĩka kanitha-inĩ nĩ maũndũ matiganĩte. Kana rĩngĩ agakorwo o ũguo akwĩragwo ahonokete no akinya mũciĩ nĩwe waragia ũrĩa kwenda. Gũtirĩ mũndũ to irumisha mũtumia ũcio nĩ mũtumia wa kanitha. Ngai atũiguĩre tha. Nginya nyau. Jari Beba nĩ wa PCA arauga salimia Reverend sana nĩ Jari Beba JB na nĩ wa PCMF. Na rĩu akoria rĩu na ithuĩ tũkarĩrĩrio rĩ athuri gũtirĩ ona kĩrĩa arorete PCMF ĩyo arĩ Jari Beba arorete akona ai kidogo no tũmaragĩrĩria tondũ rĩrĩa mũtumia agĩra rĩ mũtumia nĩwe thirikari mũthuri nĩ mũthamaki nake mũtumia nĩwe thirikari ya mũthamaki ũcio rĩrĩa mũtumia agĩra rĩ bũrũri wagĩra mũtumia angĩhonoka ona PCMF nĩ mwarĩrĩria ya atumia aya na nĩo mahunjagia harĩa mbere na niwe mwega biũ no nĩ very bad mother-inĩ ro mũtumia ũyũ ena gĩtambaya kĩa women's guild
aya ACK imetagwo ndo metagwo Mothers Union acio a Mothers Union ni wachwa etagwo Catholic Women Association ni wa CWA ona niwe ciarä ndä watumia number 1 very good honored very saved woman niguo but airitu aria mahikite gwake matingeria ciegi uhoro ucio ona aria mahikite gwake matingeriria kuho gitambaya kiu hetwo ui ema ni uria oru no wamenya ni takuga no njugire ni kwaga kuhiga tondu riri ona mutumia ucio hau noho araumire githĩ ndararĩ ndota iniro wa mundu ni oru muno na kwa agikorwo kairitu kau umenye kairitu kau na wambe mutumia ucio amenye mutumia ucio Ngai aromuteithia amenye ndangihikio ni murio murio no nginya umagari agethe mutumia na agwethe mutumia na etha mutumia amenye uria arathukia atumia aria maroka kuhika akimaingataga tondu kuri monaga uguo makauga he anga kehumbite gatari gatinarerwo generation ile warereirwo okorwo we urarereirwo ukikagira gakareretwo ni nginya ukonererie na ndugukonereria na gukaingata na gukanyira ukonereria na gukonia ukatwambiririe gakwambiriria handu onawe mami wanyu ure kure wahikite akorora guo karigwo wi wanako ithondu wari wa generation yenge so riu ona kairitu gaka umenye wa mbere tiga kuingata atumia maroka kana iritu na marareho ni mwanake waku tondu muthenya mo ni ugakinya mwanake ucio ni agakwira rehe irio na miaka 20 ina tondu ni waingatire atumia kana ukaigwa ena ciana mwana uria ena ingi haha aragire twana mutumia Father Abraham tondu riri guku gutira ikarika muci uyu nawe ningi mutumia wa mathaino ndagire gukorwo akienda kumenya nyumba ya murwe ya mundu ira ikarwa atia tondu aramenya kia arumbuie gwake onake ni muhiku no korona muthuru wake ringi ndari kana ate kana undu kana ni single mother kwenja single mother ringi tondu ringi mwanake wake makurite nake no hari undu single mother makuraga na ciana ciao cianake magakura tari ka mwanake agatuika tari muthuri onako ti muthuri ndareka maundu moru no no aramurutira wa mucenjeria girofu no muthiagira thoko maundu ta macio ona angikuru ni single mother ni aherere muthuri mwanake wake ahikania ni aherere na atige guthii guikara kuo ate akiuragia agaciaruri arauria gaciaruri githiti ahorere githiti akorwo ndaguciaruri githiti maundu mane ma Ngai akigia kaire tugaka no korwo ndo ure magianite no korwo makorwo makiruci ciana why be insensitive ukiuga mwanake waku ni arahinja ukuni arahinja ndagicoke gwaku akuria kuo akonorere kuo akuria mboga ginya riria akamenyera tondu icio nicio njui kuruga aiko njui kuruga kabici kuria micamuro ni tondu muthenya umwe wa mithenya ni ngamenya kuruga haria ndi jambi tiho ndari ria ndaikire it is true yes ni kahinda no korwo na no ti gwiciria ati ngumuoya ta uria we umuoyaga we ni kababa gaku ni ndiramukorire arehe mbeca twake mucie niguo ciana ni irenda bithi ndamwita kababari twacemanirie kiharo yes ini turera na tuthi twake mucie koguo ri atikua ndikoici ati ni ndiramu disrespect we ni kababa gaku ni ti kababa gakwa ndingimwita kababa ndirenda muthuri mu ukurugama thank you Reverend twerwo tume ni twakiria ngira ndaika twakiria na ndaika ithatu nderorore kamera eno yaku wari ciugo cia muco ariria atumia yaku tafadhali na nderetio ni atumia ndinona tengithira umuthi anga ni uguka muthenya ungi na umenya andu a PCMF nao ni metereire kwaririo koguo rikiria haha ni ngwenda gucokia ngatho Njambi na njuge ni thengiu ni tondu ihinda riu na njuge Ngai niwe mwambiriria wa mucie koguo we mutumia okorwo ni kwenda mucie waku urugame o uria hana muthuri waku uria hana coka maruini thio hoe Ngai niwe uteithagia tondu niwe mwambiriria wa mucie na niwe waugire muthuri ni agatiga nyina na ithe manyitani na mutumia matuike kindu kimwe ambiriria kumwariria tari party ya kiga giaku ambiriria kumuhoera tari party ya kiga giaku uria ungikorwo wi murwaru ukambiriria ugathie thibitari guthondeka uguo niguo agire gukuoya mucie waku na uria urutaga wira ukaumagara ukaruta wira ukarima ugathie handu wabici ugatinda ukaruta wira wega na arikorwo atumia moya ihiko ciao with the same seriousness mundu uge agikorwo ni ndongoragia handu na ngatuika mwega agikorwo ni thiaga wira na nga excel ona kihiko-ini giakwa ndigugitiga thutha I will excel even in my marriage. Thank you very much tugitiriha thome ciugo cia Dr. Humphrey Nevika wa ACK St. Mark's auga atumia ni merwo cieko ifata gukira wira wa kanua ni metekire kuinuka moima kanitha makagagure athuri kanitha ni wakuireirwo ni Kristo oh yes na Jenga wa Karogo kuma PCM Murengeti Church auga atumia ni maririo fio matige guthukia micii. Asante sana
atumia mucidete mbica ona ndiye ngumutetera ndi mwenda uriku ona tondu ndimutetagira mugie na weekend njega ni ndimwendete muno thengiu ni kurera tabarira ya mĩciĩ itũ tucemanie kiumia giukite mathaa ota maya na Ngai aromumenyerera no ririkane ati hindi ciothe we mundu wa bata mutauritu na njira ya ciko ni Tracy Wairimu nie njitagwo Jambi Wanjaũ.